Yes, mwiroreri wa Kameme TV. Kwerwo atia. Tukihoka muthenya waku ni uma muthenya mwagiriru. Riu haha niho tukoragwo twina ndereti ya maundu maria makoretwo makihanika kiumia giki giothe kirathirire na undu munene no undu uria maketie andu. Wa mbere ni horo wigi bei ya vetru. Thutha wa kwirwo na thutha wa kumema memio miaka iri uguo na gugatuika ihi igoti ria VAT ritigwikirwo ni rigwikirwo bunge mageka minyonyo magatwira kimya kiu kirathirire anga uhoro uyu ni ugucoka ucirithirio na miaka iri. Riu mukenya wa kawaida arokira hindi ria vetru yongereirwo igoti ria VAT 16%. Vetru gukunyairo virite mweri mashiringi igana rimwe ria 27 dithuru nene ya fata muno ni undu wa maundu megi mirutire migi ya wira rite mwe ni shiringi igana rimwe ria 15 gukiri uguo kwina guaya ati bei ya indo cia bata ni gukorwo ikiongerereka tayari ene matatu ni moigite ati wihariri gukorwo ukiriha fare goro na maundu macio nimo mamwe tuko tukiaririria okime kiu kirathirire ungumania haro eno githi na mbere ni ratwarirwo magoti-ini no kuri andu maroiga ni ria yetagwo revisiting kana ni gucerera ringi ni undu wa maundu maria makiriho no horo ucio ni tukorwo tukiwaririria na haha ni turonire DCJ agithie kurugamirirwo ni mawakiri makiria ma 40 na othe ni wakiri moimite handu hamwe andu aya hindi magitwira ni marenda kurana ungumania ri ciugo icio ni maraciaria mena uma kana ni atia kurathie na mbere na nitugukirikia hi tuona mahinda na uhoro wa icigo 27 cia ubunge ya ireretwo ni gukorwo igikieherio ni undu wa kwa gukinyaniria maundu maria maigitwo maria magigitwo hamwe na iria cigukorwo cikikunjwo ni Ndaragwa, Tetu, Uthaya na Mukurwa-ini, Kangema na Mathioya icio ciothe irero cibati gukorwo igikanjwo no andu makoiga igikunjwo kana gukanjwo gukanjwo yes no andu magakiuga aca haha no twakungeirio ugi hindi iria twekaga census iriga icigo cia ubunge cia guku ruthiumi ruru rwaragia ona cibatie gukorwo igiaturanio ta Thika ina andu aria maikirie kura 154 macio no mamwe mama tuko tukiaririria mwisho aba utugeithie mwisho kuigwa mwere mbere mundu gwitwo Gatonye ni ngwenda athikiriria na atwiroreri othe mageithike na metikire tunyitanire tondu maundu maria bururi uyu winamo ni maundu maritu na marabatara andu gucira me hamwe na gucokaniriria meciria muone kana mathina maya no mahote gwithemo handu ha kung'eng'ana namo no thutha wa kuga uguo ri no nyende kuga hindi iyo engiri ni turaniria haha kana kuri andu mangitikira guikia ihiga tondu ni moe ni atheru na ngiuga nie no njikie ihiga no umuthi ngwicirite ni ngukora ihiga haha na ndacokire ngiuga mundu wi mburi ya mundu ndanaria no nyende to ni njitikitie ndire ndaria mburi ya mundu ningiendire muno ngore mburi yo yohereirwo haria njirwo mburi eno mundu wa mwere niwe mwene no kiuga ongire haca ndorege kuria no wicire no wende kuria no ndurona kanya mothe no maitia aca undu uria njui ni atiriri ndanakorwo kundu kuingi ndina kanya ga kugucia mburi teo na ndu athugundire na ndire ndathugunda ucio ni undu umwe ngiuga mbere ya andu guku na mbere ya Ngai riria ngathi tungitungana ni ngahota kumwira ni ndageri na undu umwe ndethemire naguo ni ucio wa kuoya kindu gitari giakwa na kindu kia muingi thank you bono wakiri kwero atia gutiri na uru yes ndina gikeno muno na ndageithia mwirori wothe wa Kameme na haria hothe muratuthikiriria thengio muno ni kigomano giki na ndacokeria Ngai gatho ni undu wa gututwarithia kiumia kiu kirariho na gutukinyia muthenya wa umuthi na ni maundu maingi mekikite na otoguo wa gweta kuona mbutu ya mawakiri 40 nena magithie ati gutetera Deputy Chief Justice Muilu ati ni anyititwo na gutagarara watho uhoro kuni kuriha stamp duty na tutanambiriria mecimu ko ginioria atiriri
hau kwaga kuriha stamp duty ri ni kuna watho andika section 113 113 imwe ithatu ya stamp duty act ungiga kuriha stamp duty ikonie wendia wa mugunda kana uguri wa mugunda kana uthii uthoge document iyo iratathi riu we ni ukunyitwo na wohwo mwaka umwe kioho gitangikira mwaka umwe riu gwiciria arafarire arona hatikaine nduronaga agitwarwo hindi raina ngina tarubebe no hindi iria maraguthukire kwi muita no cio ndanagweta haha maita maingi majaji meho makoragwo ku constitutional division ati he andu angi maguthukire kuga ati uria mathitangitwo thitango yao irugamio na ndaigana kurugamia no we ni ararugamirie no ya Justice Muiru gujira ni thimu irahurirwo Wuri twe hatikaine ni uramenya Haji DPP tutigihota kumwariria no ame timukinyira we ndumire uki utugitire gwiciria riu hau niho aroneire kamwenge ga kumunyokera no ni amunyokete kiuria todo andu marauga atiriri ni munene uigiririo horo uyu munene makuruhanaga hara no kumehoka ati ni meguka moyo mwe wao bacoke mamuhagire darora gikundi kiria giothe kiari kuria petition ile ya president Supreme Court mawakiri mau mothe no marathite kururugana ku aurengo mai hau o makiuga muno uyu ungi ati ni hena handshake na ni mararuira kihoto na ungumania ugacoka ukaigua mundu mwakiruga na kanuka na akaria na akauga ihi atira criminal offense ho iu ni horo hako macio iu dagiri wonu korwa kigio ni kwito haiti tu todo president ngite into acokere horo iu ri mheshimiwa ugiriria thimu yako ari ujiria tiriri nyenderia thimu ino joke ngwiria tiriri gurangiri igana ujire cingiha ngwire gurangiri 50 alafu mheshimiwa ari unengere cheki weruge diriganie kuruga tugeruge joke thi juge mheshimiwa ni cheki ya ruga ukinyito no ruga miuke nganga-ini iyo ni commercial transaction yes no watho wewe mwikinae criminal no thi no ho tareke tuigue kuma kwa mheshimiwa tondu uhoro ucio wa mawakiri era na ata presidential petition no yo na ndazi no macoke moke mwena uyo ngemoige ihi no mararwa na ungumania tu very serious turahurana ujo ndio higa hindi ria ubatie kwira mundu atiriri wethi eke watho ukunyite na watho ro ucio no gucoka ukuthiture wahota kuonania wira nduri na ugumu na tiwe ba mbere Kenya be juge atiriri dana teterwo ne mawakiri maingi koguo no nyende kwimenyerera muno ndikarie na njira ya kuga handu hothe hena mawakiri maingi hari nondu utagiriire ona President Kenyatta hindi iria acirithagio kuria Kapenguria kwari na mawakiri maingi muno maumite mena yothe na ni kugirio magiragio gukinya igoti-ini no ni merutire no maundu maya meri matia just cause correct niguo gwenda kuga atiriri ndungirora oro wingi wa mawakiri niguo uhote kumenya kana meraiti ni gukura igoti-ini riu makihuranira mundu uria marahuranira kana matire raiti tondu riria mawakiri ta macio mekuoneka mareingi uguo ri andu mangihoka ati mathiete hau kuruira kihoto mathiete hau kuruira wiathi mathiete hau kuruira andu aria matari hinya mathiete hau gutetera muingi na ithue niguo twatarie hindi iria hindi iyo riu nikihoto ngiuga ni giake ni gitagara we tiga kuhika ruo ta nyagaki juge hau niko ndiroka no ndukingerekano yaku ni yaku ndiraingira na hau tige ndarora andu aria marari haria ri cira ni uriku cira uria uracirwo ri ni ati mundu ni aungumanitie ni arite kiria gitari giake
nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo wĩici. Ĩno nĩ mbara ĩ bũrũri-inĩ mũgima. Na andũ othe nĩ makoretwo makiuga, nginya magoti nĩ makoretwo makiuga, nĩ manyitĩte mbaru mbara ya kũrũgamia wĩici na kũnyita ici na kũmatwara njera kwahotekeka, tondũ kĩndũ kĩu gĩtingĩkorwo kuo na bũrũri ũyũ ũkorwo kuo. Ungumania ndũngĩkorwo kuo na bũrũri ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere, gũtingĩhotekeka. No andũ makoretwo magĩcira na nĩme igĩrĩ. Nĩ tũramaigua makiuga matirenda ungumania na bũrũri no mũhaka ũrũe na ungumania no ũnine. No ũgacoke ũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrauga ũguo rĩu ta njuge ta ũrengo-rĩ, gavana Mũnata Oparanya atuĩka ecira-inĩ-rĩ, ũkona nĩwe wateng'era gũthiĩ kũmũtetera. Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, wakiri gũtirĩ cira atangĩoya. Hĩti othe. No niĩ njĩtĩkĩtie atĩ wakiri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthurania cira ũrĩa ekuoya na cira ũrĩa atekuoya. Tondũ angĩkorwo no njũrage mũndũ na thutha wa kũmũraga athiĩ gwĩ Kĩnyanjui, ndĩmwĩre anjirĩre, ongorwo Kĩnyanjui nĩ wakiri wa ma, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnjũria nĩ ũraganĩte kana ndũraganĩte. Ingĩmwĩra nĩ njũragĩte no ndĩrenda ũndute njera-rĩ, ndĩrenda ũhũranĩre-rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũnjĩra aca, angĩkorwo nĩ ma nĩ ũraganĩte ndihota gũgũtetera, kana no tũthire igoti-inĩ ngumagarie, ũthiĩ uge wĩtĩkĩre, wetĩkĩra na ũiguĩrwo tha, one ngĩkũhũranĩre ũiguĩrwo tha. No ti tũrũthiĩ tũrũgame igoti-inĩ tuge atĩ ũndũ ũyũ ndwĩkĩkĩte. No kĩu kĩrakĩrĩ gĩkundi kĩanyu kĩa ODM. Tigana na ũhoro wa gĩkundi kĩa ODM. Marakiuga kinya statement. Rĩu tũraria ũhoro wa kinya statement nĩ mararutire. Tũrarĩrĩria twĩ mbara-inĩ ya ungumania na makundi nĩ merĩ. Acio me harĩa rwere-inĩ magĩcũthĩrĩria. President Uhuru to no ũtongoretie mbara ĩno na kundi ĩrĩa ĩrabinga na abingi mekuo, nĩ kwĩhitha mehithĩte mekuo. Na kwaria manino njuge haha atĩrĩrĩ, ndĩreciragia ithuothe nĩ tũnyitĩte mbaru mbara ĩno mbaru. No rĩu nĩ wazi atĩ kũrĩ andũ maretereire mbara ĩno ĩrũo na kũnyita mũndũ mũnini na kũmũtwara igoti-inĩ, mũndũ ũtarĩ hinya. Andũ metĩkĩtie atĩ mũndũ wĩna indo ciake kana mũndũ gĩtonga ndagĩrĩirwo nĩ kũhutanio na kĩndũ gĩtagwo ungumania, ona angĩkorwo mungumania na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, na no tũrona andũ angĩ ta rĩu ngĩũka nĩ ndathoma ngathĩti, na mbere ĩyo nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo, nĩ njĩrĩga kuona maandamano marĩ Nyĩrĩ, makuga atĩ mwana witũ nĩ atige gũthitangwo na ungumania. Ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩa? Mũndũ ũretwo Lesiampe kũrarĩ mũcemanio kwao, na andũ acio maraugaga kana nĩekĩte kana ndekĩte, agĩrĩirwo nĩ arekio. Tondũ nĩkĩ arekio? Tondũ umĩte gũkũ na atuĩka nĩ egũcirithio nĩ ithuĩ tũracirithio. Hau nĩho hena thĩna. Hau nĩho, na reke tũthiĩ kwĩ wakiri. No rĩrĩ, niĩ ingĩthitangwo-rĩ, njoke nũme mbeca iria ndĩrathitangĩrwo nĩ nũmĩte njoe gĩkundi gacunjĩ kanini ũgetetere ũnengere wakiri. Ona ti wakiri, nengere andũ maandamano-rĩ, andũ 300-rĩ meke maandamano na nĩkĩo andũ mendaga bũrũri ũyũ andũ matũre na thĩna rĩmwe nĩgetha makahũthagĩra ningĩ gatonye. Ũguo ti kuga nĩ mũikari wa Nyĩrĩ. Aca ti mũikari. Aca no tuge atĩrĩrĩ, tondũ andũ mekuo, reke twĩtĩkanĩrie gatonye, kũrĩ andũ metĩkĩtie atĩ ungumania nĩ mũru rĩrĩa watũhutia, no nĩ mwega wahutia andũ angĩ.
Yuka ni ndiranyi. Ni tũrire rĩu nĩ ũrire ndereti. Ũrona DCJ na tũrarie ũhoro wa DCJ. Ũyũ Deputy Chief Justice rĩ. Nĩkĩ kĩigũrũ mũndũ mũnini. Rĩa watho. Na ndagweta. Na gĩtonga. Na nĩngwenda kũgweta ũndũ ũngĩ tũgĩcoka gũthiĩ kwĩ wakiri tondũ nĩ wa ndini mũno. Rĩu ũguo twĩna makanitha marathi magatũngana magacira makauga aungumania nĩ magĩrĩirwo moherwo mwaka mũgima na merwo macokie kĩrĩa marĩte. Niĩ ndaigua cira wa ũcio nĩ watho wa na kũrĩu. Ndĩreuria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo nĩ kamĩtĩ Neci Mũratewa nĩ Manyani na nĩ ohirwo na ndaheirwo mweke wa gũcokia indo egũcoka ekwo atĩa othe tũmarute njera. Cira ũyũ wa ungumania nĩ cira mũritũ mũno na nĩ ũraigua Uhuru akiuga atĩ nĩ mũritũ tondũ nĩ ũtũmĩte ate arata. Haya tuthi. Na ngũmwĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũte arata kĩarĩ othe mamũthiũrũrũkĩirie tondũ kũrĩ na ingĩ matarĩ ega na matangĩmũtara ũrĩa agĩrĩirwo. Wakiri aroiga aya othe mawakiri ona ti arĩa ũngĩkiuga atĩ nĩ hagĩra gwĩciria othe nĩ gakiriki kamwe karoneka karĩ kamũrengo ũmwe. Rĩu rĩ meciria haha nĩ agweta ũndũ na nĩ wakĩha mũno ũkaigua atĩ ahunjia makiuga andũ acio othe makuruhanĩtio na ungumania atĩ moherwo atĩ mwaka mũgima nĩ ũndũ wake mũndũ ũcio iyĩte mbia cia mũingĩ akeguna nacio. Agona Deputy Chief Justice acio maraigaga ũguo. Acio nĩguo ona nĩ mathomete ibuku rĩu. Reke ngwĩre. No matiũrĩte tũhũ. Ndũkĩroreke mheshimiwa Koigi. Reke ndũkĩreke. Nĩ itinda rĩakwa. Ndakĩreka warie. Oya karamu wandĩke. Ibuku riugĩte thimo 20 mũhari wa 23. Thimo 20 cia 20. Aca 20 thimo 20 mũhari wa 23 2023 verse 23. Ngai nĩ amenete ithimi itaiganaine atĩ mũici wa ngũkũ ekũnyitwo agatwarwo kĩng'ang'a-inĩ na akauga rĩu niĩ ndĩramũhũtu mũno na ndĩrenda kũmũthikĩrĩria no mũici ũyũ mũici mũnene mũno akũrũgamio harĩa akaguthũka kũrĩa gwa Constitutional Division agakora thimũ arĩa mekũhũranĩire thimũ rĩu akũrĩa harĩa amwetereire bairũ nigetha atĩ aheo order ya kũrũgamia cira ũrĩa ndĩrona magistrate ũcio ũrathiĩ harĩa nigetha atĩ mũirũ arũgamio kĩng'ang'a-inĩ akiuga order ĩno ĩna mahĩtia tageria tageria mũndũ wa kawaida atĩ uge atĩ order ĩna mahĩtia rũgama hau kĩng'ang'a-inĩ order ĩrĩa ũndeheire ima na mahĩtia ndĩranjĩra atĩ ndige. Andũ marakiuga atĩrĩrĩ, yes we need to revisit the judiciary no mwaka tũcoke tondũ magoti nĩmo mũhĩnga DCJ rĩ DCJ no judiciary Deputy Chief Justice no judiciary kĩũria DCJ tu wa mbere akorwo nĩ tũgũthiĩ njĩra ĩyo no nginya andũ aya mbũtũ ĩno yothe ya mawakiri ĩrauga kuga atĩ nĩ judiciary ĩraingĩrĩrwo atĩ president nĩwocokereire gũkĩrĩra judiciary mbũtũ ĩyo yothe yagĩrĩirwo kũũria nĩ heane apology no ngathĩti ng'ima ĩkĩra ngathĩti advertisement ĩre mheshimiwa GBM Kariuki ũrĩa warũgamirio kĩng'ang'a-inĩ atĩ nĩo ya njora atĩ nĩ atheca mũndũ aigire niĩ ndineka ũguo na akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ na agĩkana na akĩrekererio agĩtwarwo igoti-inĩ na cira ũcio ũgĩcirwo na agĩtuĩrwo ndũneka ũndũ ndakũrekereria agĩcoka agĩthitanga kĩndũ gĩtagwo malicious prosecution na akĩrĩhwo mirioni 5 nĩ ũndũ wa kũgererio gacĩra kao. DCJ mũirũ karĩ igũrũ wa watho nake Justice Chitembwe onake gerwo rĩrĩa warĩ kũrĩa NSSF rĩ no wathire ũngĩkuruhana na ungumania rĩu kũgũrũgama kĩng'ang'a-inĩ mbia ici nĩciũrire akiuga nĩ kũrũgama DCJ karĩ wewe rĩo judiciary ekũria oria kĩega mũno DCJ mũirũ karĩ wewe mũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ ndekũrũgamio kĩng'ang'a-inĩ andũ aya othe a opposition ginya Kalonzo mũndũ terega ona hanini gũkorwo practice watho nĩ athiĩriwe wa anga nĩ ariganĩirwo ndiĩ kana watho aka nĩ ũrotete nĩ gwatuĩkĩte nĩ mũgumu a Supreme Court mbere ya kũnalify gĩthurano nĩ makoragwo mena contact na mbũtũ ĩno na andũ a mũng'ethanĩro nĩ ũngĩnjũria rĩ ingĩkwĩra atĩ andũ aya maronekana magĩteng'era gũthiĩ gũtetera andũ arĩa angĩ rĩ ti araika na Mũgĩkũyũ nĩ augaga rwĩna komu rwĩna kaigo wa nyina ungumania ũyũ rĩ
nĩ kĩndũ gĩtambĩte bũrũri-inĩ wothe handũ waruma. Nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ wa makanitha, nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mawatho maitũ na arĩa marutaga wĩra na mawatho, nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa borithi, nĩ kĩndũ gĩtũnyitĩte tũrĩ ithuothe tũrĩ arwaru mũrimũ ũyũ. Niĩ ndirĩ waho. Nĩ wega mbotige oro ũguo nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. Nĩ wega kwaria ma. Haya, Kĩnyanjui ndakĩrĩ ho, no mawakiri meho. No mawakiri meho. Amwe. Na niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, thweri ciugaga atĩrĩrĩ, chako kikinyolewa, hapana, cha mwenzako akinyolewa, chako tia maji. Andũ aya tũrona haha magĩteng'erera gũgitĩra mũirũrĩ, kana kũgitĩra ũrĩa ũngĩ oparanya kana mũndũ ũrĩa ũngĩ. Reke twarie cia mũirũ. Reke twarie cia mũirũ. Okorwo nĩ maretigĩra nĩ ekumbũra ũrĩa gwathire na mbere ũhoro wa gĩthurano gĩa president itua rĩu. Ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ million 64 ciumĩte Uganda. No mũngĩkorwo mũiyaga na mũndũ rĩ, mũndũ ũcio atuĩke nĩ anyitwo rĩ, ngwenda gũkwĩra nama we ndũngĩkoma. Ũgakoma rĩrĩa ũkaigua aitha nĩ ahingĩrwo kana nĩ akua. Na nĩkĩo ũiguaga Gĩkũyũ rĩmwe kiugaga mũici na kĩhĩ, na njoherwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩrĩa rĩmwe nĩ kĩiragwo. Nĩ thimo ya Gĩkũyũ. Mũici na kĩhĩ akenaga gĩakua. Gĩatinio. No ũcio ũngĩ. Mũtumia no ũyũkaga. Haya, no wega nĩ kũnũ. Tondũ no akawe. Rĩu rĩ, ũkĩaga gũkiuga. Na andũ matigatambie ndeto icio mbere ya hau ciĩka atĩ. Tũcikinyio hau. Rĩu atĩrĩrĩ, ungumania agatonya rĩ, we nĩ wĩkĩrĩte, mbara ĩno ya ungumania nĩ ĩkĩrĩte andũ aingĩ mũno heho. Andũ marakira ũguo makauga ũngĩona ng'ania agĩrwo rĩu ndirĩ haraihu ona niĩ kũgĩrwo. Ingĩka atĩa? Reke ndeithĩrĩrie mbara ĩrĩa nĩgetha mwaki ũrĩa twahota kũũhoria rĩ ndũnginyĩra. Tene nĩ ndonaga mũndũ twakanĩtie tũtirĩ ndũgũ, no gwake kũngĩatuĩkire nĩ kwagĩa mwaki, tuone nyũmba yake ĩkĩhĩa. Mũthee atwĩraga tuoe kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo mũciĩ, ngereni, thuburia na kĩ, tũthi tũkahorie mwaki. Na rĩmwe ndoririe mũthee tũragĩthiĩ gũkĩhoria mwaki. Rĩu nĩ mwaki wa DCJ mũrathiĩ kũhoria mũndũ ũyũ wa ODM. Thikĩrĩria, ngakĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ti mũrata witũ, tũragĩthiĩ kũmũhoreria mwaki wake ndũcine nyũmba yake. Mũthee akĩnjĩra we mũkĩgu, mwaki ũcio thandĩ kũrũga yũke gũkũ gwitũ no nyũmba itũ ĩkũhĩa o ta ũrĩa ĩyo yahĩa. Mwĩrĩ wahorio nĩkĩ? Ũrahorio nĩ rĩrĩ, kũrĩ arĩa moĩ atĩ onao nĩ mekĩte ungumania, na ongorwo mũirũ nĩ ekũgwa onao nĩ mekũgwa. Haya, nĩ tũthiĩ breaki. Nĩ wanyita? Nĩ tũthiĩ breaki. No he ũndũ ũngĩ ũrathĩrĩrio na andũ nĩ marawaria makoiga andũ aya amwe gũtuĩkaga gĩthurano kĩa mbere gĩtana kanjũ nĩ maragia na majaji ma Supreme. Ũngĩtĩkĩra to gũkorwo andũ aya nĩ marerwo rĩu na inyuĩ nĩ hinda ya gũcokia guoko. No merwo niĩ nĩ ndamũteithirie tiga gwakĩringire na inyuĩ rĩu ona ũrakĩigua million 64 ciaumire Uganda cigĩũka raithi mũno nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Tũgũtithia tũcoke ĩno nĩ Kameme TV.